muthenya wa muthe twarariria uhoro wa kindu gitagwo kihiko. Enjoy dauga kihiko ndo igin maji gwiciria ni kihiko giakwa kana ni kihiko kiriko kana hi twarariria uhoro wake. Muthenya wa muthe tugeneirwo na mugani witu na ni mutarani na tugukorwo tukirora cia kihiko koguo itekera gutwihokera mathaa maku thengio muno ni gucera thini wa studio ikana mehera muno ngonyite guoko thengio muno twambe tukumenya maritwa maku tumenye wikaga atia. Njitagwo Rose Wanjiru wa Cira, na niĩ ndĩ mũtarani, na nĩ thomeire ũtarani, ũguo ndutaga wĩra professionally. Na hiyo ũtaranagira mwena ũrĩkũ, nĩguo kaunti ya Nairobi kana? Ndaranagĩra kaunti ya Kirinyaga. Kaunti ya Kirinyaga. Kirinyaga nĩ kuo mũciĩ? Kirinyaga nĩ kuo mũciĩ. Aha, Kirinyaga gwĩ thayũ? Kirinyaga gwĩ thayũ mũingĩ mũno. Nĩ mũtũkĩrĩtie kĩ hihi mwena wa Kirinyaga? Irio nĩ nyingĩ tutihuti tucere muno akirinya ucerai thengio muno makiria Rose wa Cira nĩ gũka thĩinĩ wa studio citu cia Inoro. Kĩhiko nĩ kĩ? Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ kĩhiko nĩ kĩ, no ndĩrenda ũtũtarĩrie kĩhiko nĩ kĩ? Kĩhiko nĩ mũthuri na mũtumia gũkorwo maikaranĩtie na metĩkĩrĩte gũikarania makanyitana nigetha mathondeke mũciĩ wao na mathondeke makorwo marĩ hamwe maikarĩte either marĩ erĩ, Ngai rĩngĩ no amarathime na ciana na kũrĩ o magaga kũrathimwo na ciana. O ũrĩa wothe kũngĩkorwo rĩ, andũ acio nĩ adults kana andũ agima metĩkĩrĩte gũtũrania na gũtunganatanĩra. Kĩhiko nĩ andũ erĩ, mũthuri na mũtumia rĩrĩa metĩkĩra gũikara hamwe. Exactly. Na gũkĩrĩ njĩra nyingĩ cia ihiko. Hihi nĩ ihiko irĩkũ cikoragwo ciũĩkaine kana ciũkĩtio nĩ thirikari? Nĩ kũrĩ, of course, nĩ kũrĩ kĩhiko kĩrĩa mũthuri na mũtumia mathiaga kanitha-inĩ makarathimĩrwo kĩhiko kĩao nĩ mũtungatĩri. Nĩ kũrĩa kĩngĩ twĩtaga civil, magathiĩ kwa DC kana kwa administration makatuirwo kĩhiko kĩao official. Na nĩ kũrĩ kĩrĩa andũ mathiaga the traditional way kana kĩndũire, na gwĩciria ithuĩ tũrĩ Africans na ona Kenya nĩ kĩrecognizĩtwo ta official kĩhiko. Ũguo kwĩ kĩhiko gĩa tene, kwĩ kĩhiko gĩa thaa ici gĩa tene, kũrĩ gĩkĩ gĩa gũthiĩ kanitha-inĩ na gĩkĩ gĩtagwo gĩa kĩrĩa gĩa Kamui Stay. Ndaigua nĩ gĩtagwo Kamui Risk. Kamui Risk. Kamui Stay rĩ kũkũringana na ũrĩa kũrĩ acio monekaga tarĩ Kamui Stay no mathiĩte through kĩndũire, no kũrĩ arĩa meranaga tarĩ kũgeria gwĩcia nĩkĩo ũrauga. Andũ no merane reke tũgerie tuone, no watho nĩ ugaga kũrĩ kahinda mangĩgĩikara mageranagia watho ũmarecognize. Hihi nĩ ta mĩaka igana? Ndĩreciria nĩ mĩaka 10 if I'm not wrong. Muthenya ũmũthĩ tũkĩrora thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, hena rũgano rũrarĩ ho na tũtigũtengũra rũrarĩ rwaũ, na mũirĩtu arauga atĩ niĩ ndaumire nja ya kĩhiko nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ. Infidelity na gĩthũngũ kana kuma nja ya kĩhiko nĩ kuga atĩa? Kuma nja ya kĩhiko nĩ ũhoro wa kuga kĩhiko gĩkoragwo kĩtĩkĩrĩtio andũ acio maikare marĩ erĩ. Ona akorwo nĩ twĩtaga intimacy kana kuonana kĩmwĩrĩ gũikarania, makorwo no erĩ mekaga atĩa? Monanaga. Ũguo ũhoro atĩ mũndũ mwe no aume akonane na mũndũ kĩmwĩrĩ nja ya kĩhiko, ĩyo nĩyo tũragĩta infidelity. Na nĩyo tũrauga na nĩyo woria. Tugakiuga ikinyĩte handũ ta hau niho ithuĩ tuhana atarani tugaga niho mutarani angĩũka. Tutanathi ha mutarani rĩ, he gĩtũmi kĩngĩtũma kana he gĩtũmi kĩngĩrorwo kĩrũgamie haha tuone kuma mũndũ ũcio nĩ aragĩrĩrwo nĩ kũ? Tuge atĩrĩrĩ, mũtumia akiri ũguo one atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa tuikarĩte mĩaka 10. O twathiĩ mathainĩ nĩ oragia hĩ kaĩ gwathiire nĩkĩ mũnjigire kaĩ ndĩroka rĩ. Rĩu rĩ, mũtumia akinye ũguo one atĩrĩrĩ, niĩ ti nĩ ngoragwo ndĩna thĩna,
nä må thuri å koragwo na thä na må tumia å cio angiuma nja ya kä hiko gä ake hihi nä getha eherie thoni iria cia mathainå na andå arä angä na inyå rå ri iria ikoragwo ho no akorwo ahätä tie no akorwo ahätä tie nä tondå kå rä na alternatives cirä kuo umuthi niyo contemporary society area andå acio mangä ikara thĩ marore alternatives kana ũndũ ũrĩa mangĩka rĩ kũ achieve kana kũgĩa mwana ũcio rĩ kũrĩ na njĩra ĩngĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩtũma mũndũ kũrĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩtũma mũtumia agĩe mwana atarĩ hihi kuonana tu na mũthuri wake kana hihi na mũndũ ũngĩ na mũthuri nĩ kũrĩ na nĩkĩo tugaga thĩna woneka andũ nĩ ma-explore kĩrĩa solution ĩrĩa mangĩona. For example, no mwĩcirie ku adopt mwana generally andũ especially Agĩkũyũ mamĩtaga kũgũra mwana no ku adapt nĩ kũthiĩ kuona mwana hihi wateirwo kana mwana ũtarĩ aciari kana mwana ona ũtoĩ waumirwe kũ mũgathiĩ mũkabuata njĩra iria ciagĩrĩire mũkoya mwana ũrĩkũ na even ũmũthĩ science kana technology harĩa tũkinyĩtie nĩ thiĩte ĩkĩonagia andũ atĩ maũndũ marĩa mĩaka mĩingĩ hihi ona mĩaka ĩrĩa ĩragwo ya Bible kana ya aguka aitũ ũrĩa meragwo mũndũ ndakũgĩa mwana kana mũndũ ũcio mũtumia ũcio ndagĩa mwana kana mũthuri ũcio ndagĩa mwana ũmũthĩ tũtingiuga ũguo nĩ tondũ scientifically kana technology mathibitarĩ na ndagĩtarĩ nĩ monanĩtie nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno na nĩ kũrĩ na ikinyũkia rĩnene mũno mathiĩte gũgatuĩka andũ no magĩe mwana ona mĩritũ matingĩka atĩa tondũ gũkora rĩngĩ nĩ itumbĩ rĩa mũthuri kana rĩa mũtumia rĩtarĩ na hinya na mandagĩtarĩ kana technology nĩyo ĩroka no kona thĩna ũcio nĩ weka atĩa kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tuonere mũthuri hanini thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ gitũ rĩ kĩrĩa tũtahete rĩtwa rĩ tũgĩte Inoro rĩ tũgĩte Inoro thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kĩa Inoro rĩ mũthuri nĩwe wĩna thĩna mũtumia ndarĩ na thĩna na mũthuri etĩkĩtie niĩ nĩ niĩ ndĩ njamba na ndangĩiguithĩka mũtumia angĩthiĩ ethe njĩra icio ũrathiĩ ũguo ĩtarĩ ĩyo ya kũrehe mwana rĩ hihi ya gũthiĩ kwĩbanga na hau nja rĩ mũtumia ũcio no akorwo ahĩtĩtie kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ kĩnene great he hĩndĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ rĩngĩ kapu ĩno kana andũ aya mahikanĩtie rĩ nĩ mathiĩ kũrĩa maciarĩ kwa mũthuri kana kwa mũtumia na ciũria iria marorio nĩ kaĩ mũgagĩũka kaĩ mũkandua rĩ you know ona mataikarĩte thĩ makorio atĩa ũguo kĩrĩa twĩka andũ acio mekaga nĩ anxiety nĩ ũndũ ũcio wa kwaga kũiganĩra you know ũgakorwo na gĩthagathago no tũgĩtire gĩthagathago na gĩthagathago kĩu anxiety ĩyo rĩ ĩgakorwo ĩgathiĩ tondũ hĩndĩ ciothe ona mũkĩinũka akorwo nĩ mũtumia nĩ ũramenya kĩũria kĩu nĩkĩo wetereire ona rĩngĩ ndũkũnyitwo ũgeni wega mũthia mũrĩtie mwoko mũrũngi atĩ hatirĩ mũndũ ũrauma ngari yakwa makĩrĩ ngari no inyuĩ tu so ũndũ ũcio ũtũmaga kũgĩe na anxiety ĩyo nĩ thiaga na kana gĩthagathago kĩu nĩ gĩthiaga na mbere gĩgatuĩka kĩndũ twĩtaga psychology-inĩ disorder tũkamĩta anxiety disorder yani mũndũ ũcio rĩu ti ũrĩa we akorwo nĩ Ken warĩ ũrĩa tũkũĩ Ken ũgakorwo rĩu tiwe nĩ ũgĩire ka disorder kangĩ phobia ya gũkorwo atĩ o wathiĩ ona rĩngĩ thoko wathiĩ kana harĩa hothe wathiĩ nĩ ũrorio wĩtagwo ithe wao ĩtagwo nyina wao ũndũ ũcio ũgatũma kinya ũkauma kũrĩ andũ ũkagaga gũthiĩ kwa mũciari ũcio ũkaga gũthiĩ kũndũ kũingĩ ũguo ũkongererwo mathĩna na disorder ĩyo nĩyo ĩgũthiĩ na mbere kinya ũkaga kũhũthĩra hakiri ciaku ikahana ta ciehera na nĩkĩo gũkora mũndũ ekuga atĩrĩrĩ gũthiĩ atĩa kana atĩa niĩ no kinya rĩu ngĩemwa no kinya ndĩbange ũguo nĩ hakiri ciaku nĩ ta cieherio rĩu wambĩrĩria guoya ũyũ wĩkĩrĩtwo nĩ andũ nĩ ũrenda onani nĩ ngwĩtwo nyina wa ng'ania kana onani nĩ ngwĩtwo ithe wa ng'ania ũgakora andũ acio nĩ magĩa na disorder rĩu ona tũgũthiĩ na mbere tũmĩte
ingimeta na githungu ni tugugitaura tumite social anxiety disorder ito riu muingi nako it's no longer kinyi riu muikarire waku wa o muthenya ni ta wagagio ni wagagio ni muingi wa nakuja uguo riu tiwe herwe boru inago riu tinie nduraga riu ugakoro tiwe riu uturaga ni undu wa andu acio mari nakuja na andu acio no matume akoro ni muthuri ni ura ringi hari othia kuhuruka na thuri ari angi ni marakunyururia ukanyitwo ni kihasira mundurume ni ari kindu gitagwo igo you know digugita kiundurume but undu cio utumaga mundu atuike mundurume akaigua ta ura tihagio na mundu cio no eke undu utari mwega mutumia nake ni arona athie kuri ikundi athie ku andu othe marari uhoro wa mwana wakwa ciana ni irahinga aya eri riu ri tumakinyetie hau ri andu ni magire githagathago ni magire githagathago na andu gukinya na arata exactly o tariu muthuri uthia athurire ukerwo we no wake menya akumario maguru exactly ni wega muthuri ihinda-ini riu kuhana uguo athie na hau nja efange kana ni wega mutumia athie efange rimwe tugaga maundu maria riu kunita gwetha solution kana aja ya hakuhi na kaingi ta mundu ni undu uria tumbitwo mundu kaingi endaga aja ya na ihenya na hau niho wonaga aja ya na ihenya yarehe maundu magi matari mega uguo ugukena o hanini tu no ukinye handu wone ai anga undu ucio ni wari ukarehe magerio magi na nikyo tugaga atiri magi ikarathi mauge thina niguo uyu you tondu iyo niyo ungienda kumenya aja yundu aba wiciria atiriri thina uyu umite ku kana thina ni uriku you know aba wambe umenye thina ni uriku tutaba twethe thina tucoke tuigua Waweru wa Mathira uria arauga Waweru guku utiri na mbara no ngana kuu Mathira ona ukonde na kimanga ni mutira munene wa ngolano ya makena tele makinde takaro ya ngoma mundu takiko nduri takie na ndiye botara dio cio kero kile ngona kumuria atwali bana kiko nile leo pika ni maitania makinya handu maitania uitania tali na itheru na mundu ule maukarite na keko ni wa mutumia ri au ma kiko ni kiugia ke ali hau akue oneiba ali atuikare atu woroho wita mundu ageyo de weka ke do ageyo de ko ukira mundu tiraina ka ageyo de gukja ka ageyo de weka dia kane gani ingege ya kimtrajo kumona bagare garia chagua thank you hare berere ni kana tutire hau ri kuga andu acio magino guikana thi mariririe koguo wendo ndukuga mundu athie efange na hau wika ni makone undu maiguithanite exactly Waweru arori atiriri ndina mutumia twahetania muthi twatigana o hau kambiri athie atuma ndugu aje guikaranira mundu nijagire no guthikuria mundu ucio athie ehera gwaku athie nyauma gwakwa mathie moyano na kada itagwo stream na hau wenu wagirirwo guthie ni no thie nyanjie kuvuruga mundu ucio one riu tukwamba kurora kiwatho ni undu we ni uratugaga kwiyowera watho moko-ini maku na riu watho we ni uyu uri ucokaga kugaruruka mundu ugakorwo riu tutirarora ati uguo wehiirio turarora uria wehia we in fact tukoya riu hau ikinya riu weka atia niki tondu kurari na njira ingi nyingi na nikyo koraga ni kuri tucira tuingi twa kugera thina-ini tocio ni kuri mathiaga gacira ga kanitha ni kuri mathiaga gacira ka magathi gwa cibu ni kuri mathiaga gacira ka muhiriga ni kuri mathiaga tucira tuingi thina wa tucira tuuri itondu no uthie wire mundu no uthie ucie na mundu murata waku hihi mukinywa gacai handu kana muhurukitio handu wire mundu thina uria wi gwaku ati ona mutumia ri ni moyanite na sirimu ucio wauga mundu ucio wera ri mundu ucio no mundu tawe uguo ndari na kamarifa kangi gakirite gaku mundu ucio no akwire hina niki ureko ndari uroya banga ungigeikara na mundu tocio atia
vyo mora gere na andu ni megugutara kuringana na mawoni mao no haria ngugaga atiriri henda thina woneka tondu thina tutingikara tutari na thina especially thiini wa kihiko na kiuria kira kinene giukaga ni riri henda kuonekaga thina ri ta kiuria kiu tuorio haha ri uthiaga ku itondu thina no uriukaga uthiaga ku na nikyo ithuĩ tuhana atarani tugaga atiriri atarani tio maheanaga anja atarani maikaraga na mundu ucio wina thina magetha kihonia ni undu kira mundu wothe akoragwo nakio nikio ona korwo no tuhingurire mitambo itu ciuria nyingi tungiurio ni tugwika atia kwina undu uyu no uyu andu maga compare maundu meri na niyo na githungu twitaga mundu wothe agia thina akorwo ina dilemma dilemma ni kuga atiriri ni atururirwo ni wina anja igiri ukari nduramenya ni iriku na kaingi ni undu wa anxiety yo ngugaga ri most likely uthiaga iria tario ni undu uria tukugite atia kaingi twendaga gaciraga kunina undu ucio na ihenya oguo no twitheme no kurigana utari waku no twitheme muno hi na kwira andu aria matangituhe utaro uria mukinyaniru tugetha mutarani haya kiuriga ko kia muisho fio tondu mathani materete gutengera thini wa mandiko mundu gwitwo Gusheni Ibrahim no goega Reverend Maina ne joy hapo kugira ndahujia uru Ibrahim ne gwathire undu mutumia wake akimwira riu aganto gwetha mundu ngetha to guko kigie kana na tene rigi kuini ri mutumia ngionire ndaragia mwana ri athi akoya mutumia ungi akamurehe mucii na twana akauga ni amuhikia to ni joy coco witu umwe wari na mutumia ungi thini wa mikarire turaikara tha ici mutumia angiona fiu ni mohire mwana ri na ndendoke matare ri no athie the muiritu ngiamwire oka mwarangi hau na muthei thina witu ne kana no guthie uguo hihi na ndeka o nini ni wega turehe andu angi kana twana tungiona ko tutwa no tutua no na ithuĩ na gĩthakame nĩ ũranyitwo rĩndĩronyita no nĩ wega kana no kũhoteke wauga maundu matatu undu wa mbere ni wa quote Bible na ni tuwi tutikire na mathaa maingi no thiini wa kirikaniro aria mari akristiano ni moi uria gwathiaga ona ithiramu na ni taka undu getikirikite ati muthuri ni undu kwina example nyingi aerikana na Penina story ta icio story te wauga ya Abraham uguo ni mari na maundu maria metikirikite ni society nayo tuke traditions citu cia Africans dikuga cia Gikuyu cia Africans ni mari na mitaratara ni tondu kuri maugaga atiriri undu uria wetikitio muno kana wagitagirwo muno ni ritwa ria mundu ritikaumenja uguo na ni andu aingi matangiageire ciana na mamenya ri undu cio kario ki family andu anini na guka identify kana guka tamburikana mundu uria uri heanaga ciana muci ucio nundu ucio wi Africa society cio na andu ni metikirikite ni wauga uhoro wa uria mutumia ona Gikuyu ahikagia ukaigua na andu ni waigua ucio ni uria hiketio ni ng'ani na ndionekaga hihi umuthi no itwo ritwa ringi uguo iyo ni twauga uhoro wa Bible twauga uhoro wa tradition na ritwa ri uhoro wa contemporary society. Contemporary society ni society no turaikara gutire hindi tungimiringithania na icio cieri twauga ni undu thi ni igarurukite niki thi igarurukite tondu anja iria itari kuo hindi iyo riu ni ciukite toguo mutumia ahikagia mutumia ungi riu ni tayo tungita umuthi surrogate parenthood ni kuga atiriri ni mani de rose ni njui ndingigia mwana ona no korwo ndiri nyungu no muthiri wakwa no weke atia uguo ningi ndiri nyungu no ndi matumbi uguo ni kuga mwana ndangĩikaranda no ndi matumbi no marutwo na niguo gukora andu acio ni mathii ni undu turamita umuthi teknolojia iguru na uge ni muingi by the way no guo kweritwo kirikaniro-ini magathie makauga atiri ruta muthuri wakwa itumbi
na niĩ nduta itumbĩ rĩthiĩ rĩkĩrwo handũ rĩkũrio andũ amwe makinya nĩ maugaga test tube rĩakũrio rĩ rĩũke andũ amwe magĩtaga kinya gũkombora nda na nganoka biacara kega kenya tũragĩkombora mĩeri 9 tũrakombora o mĩeri 9 tume kũingĩrwo nĩ ũguo gathiĩ ũtorĩa mũgũnda ũkomboragwo ũkũria rĩu tũbangĩte no tũkomborithie nda yaku mũgagĩetha mũirĩtu ũrĩa kana mũtumia ũrĩa mũngĩenda akauga sawa mũrande haki na ini magakĩarĩrĩria nĩo mũĩ na no mandĩkanĩre kwa wakiri ũguo mĩeri 9 yakinya andũ acio nĩo magakorwo ha hihi nĩo magatwara mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ thibitarĩ mwana aheanwo kũringana na ũrĩa mandĩkanĩire rĩ hihi ona ndakongithio kana hihi kũringana na mĩandĩkĩro yao no tota mũgũnda na magĩa kĩ mwana ũcio rĩ nĩ wao ingĩkũria no wa family tondũ itumbĩ ũyũ no gũkomborithia tondũ ndingĩgũkomborithia mũgũnda njoke ningĩ atĩ o rĩrĩa ciakũra ũragetha njoke ngwĩre kenie hera tũkĩrĩkĩrĩria ndĩra kuga kũringana na ũrĩa watũtarĩria nĩ atĩ andũ matikahĩtanie nĩ tondũ wa kwaga ciana exactly Ndũcetiga nĩ mathaa maga mũno rĩ nĩtũngĩoya thimũ nyingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ family nyingĩ mũno itiganĩte nĩ tondũ wa kwaga ciana kana angĩ magatigana tondũ we ũgĩaga tũirĩtu na tuendendaga we ũgĩaga ihĩna ticio ndendaga na ndirĩ mũgũnda ko nĩ ndereti tũngĩtwarithia na mbere ihinda-inĩ rĩngĩ nĩgetha andũ aingĩ makorwo magĩtaũkwo maũndũ maingĩ ndaigua mwanake ũngĩ na njĩra gũkũ kendigane nawe we ũhoro ũcio wa gũkombora nĩ wamanyita na njĩra ĩtarĩ yo na simu wewe tikiri kĩndũ ũngĩkomborithia kwa ihinda rĩrĩ nĩtwakena mũno hihi kiugo kĩa mũico kũrĩ andũ kũrĩa umĩte kana families kwa ihinda rĩrĩ na ndekondeta ithano ndagĩka seconds ithano thank you niĩ nyumĩte Kĩrĩnyaga no kuo ndĩthiĩ na njuge Kĩrĩnyaga tũtirĩ mathĩna maingĩ ma irio kana kĩ na nĩ tũtanahirwo na maũndũ maingĩ ũguo kĩrĩa ingĩmũria nĩ ũhoro wa thayũ na tũkorwo tũkĩheana examples njega arĩa marĩ aciari arĩa mena mĩciĩ nĩgetha ciana citũ itikanoke ikiugaga ũguo youth rauga atĩ ihiko itingĩhoteka ũmũthĩ kĩhiko no kĩhotekeke na ihiko no cithiĩ na mbere na cituĩke cia gũtherema thengi mũno makĩria kĩgeithia andũ a mwena wa Kĩrĩnyaga mũno makĩria nĩ njũĩ nĩ andũ a bata mũno makĩria twaragia nao Kĩrĩnyaga Embu Meru kũrĩa guothe ũrĩthiaga gũtara andũ nĩguo merage nĩtũmendete mũno nĩguo ngĩkena mũno nĩ wegwĩtĩkĩra gũkorwo na ithuĩ ndereti-inĩ ĩyo ona wakorwo hihi yaya kuoneka ta ĩ nguhĩ ti nguhĩ nĩ njũĩ kiugo kĩmwe kana igĩrĩ nĩ cia gũteithia